TV nĩ mũciĩ wa aini othe. Nawageithio nĩ Karanja wa Meki. Ndageithĩka. Na Jimmy Gĩkunju. No ũgĩthikwo no ũgere kũrĩtwo mũtheru. Na no ũgerere ya kagũndũ-inĩ. No he andũ anjĩra hetagwo wa rũhiũ kũndũ ti kwa Mwarimũ Njago nĩ mwena ũrĩa wa Kagira. Karuhiũ. Karuhiũ. Nĩ hetirwo Karuhiũ nĩkĩ? Wonekaga wacomoka Nairobi. Wacomoka matatũ. Ukaumwo thutha na Rũhiũ. Thikari andũ kũngũ cia nĩ gaicanjirũ. Andũ akaruhiũ. Thikari kagũndũ-inĩ ka nĩ gaicanjirũ kũu. Na he mũndũ ũranjũragia Mwarimũ Njago nĩ rĩ. Abathĩ mũndũ akanjĩkĩra message akanjĩra atĩrĩrĩ. Ndĩrĩ Mwarimũ Njago na rĩu nĩ aragĩtigire gũthomithia nĩ araritaĩire rĩ. Oke arie na andũ aya gaicanjirũ. Wĩno gaicanjirũ. Tondũ wa kũu. Ene Mwarimũ anjĩra ndete ciaca hana taniĩ. No andũ acio mangĩmwĩra etĩkĩre rĩ. Ti huawi. Aka tuigua andũ agaicanjirũ mekuga atĩa. Yes. Kana no mamũkĩre Mr. Jagon itũra-inĩ rĩu rĩa gaicanjirũ. Still young and vibrant. Njoroge no mũrahĩmbĩria ruo na thĩna. Nĩguo tũrerwo. Mũraikia mathĩna ndahi. Nĩguo ngathĩti ya Daily Nation ĩroiga. Na yatwĩkĩra mbica cia atongoria aitũ othe ana arĩa me harĩa igũrũ. President William Ruto, Rigathi wa Gachagua mũtongoria wa DCP, Kalonzo Musyoka mũtongoria wa Wiper na Fred Matiang'i mũtongoria wa Jubilee. Nĩkĩ meka? Rĩu Kratik wa mbere kĩndũ kĩrĩa kĩhore nĩ gũcokania maracokanĩrĩria mĩario gũtirĩ mũndũ taiguĩte mĩario ĩyo. President mũngathanĩro kaigao president agacokio. Rĩu ikoneka atĩrĩrĩ nĩ ta gũcokanĩria iretwo quoting war words, bitter exchange bitter war words. Uko nando cio na makiaria ri ti mĩario ndĩ kama no ngwire na niki gataiga gĩthũka ũguo no he ũndũ ingĩ kwĩra the same words nyoneke ndĩ na marũrũ na ndĩ na ũru mũingĩ yo nĩguo eretwo bitter war of words. Rĩu mĩario ĩno no ĩcũngĩrĩrie rĩrĩ bũrũri ũkorwo ũtarĩ na thayũ na tũtarĩ na ũiguano ta ũrĩa tũngĩenda gũkorwo kũhana. Mũkana ũyũ ũrarutwo nĩ NCIC IEBC ona no ĩkorwo ĩhatĩka-inĩ tondũ no igua ũhoro wĩgiĩ ngahĩha iraumana na kĩũteti no iroka atungatĩri nao nĩ marakaya ona ũtuĩka kanitha-inĩ nĩkuo kũrumanagwo mũno. Nĩ kwĩ rumici nyingĩ ciumaga kurumanagĩrwo makanitha-inĩ na kũratika tataru president iragĩtetera rĩ araigire atĩ we nĩ gũcogothwo aracogothirwo. Na taruta nĩtũthi harĩa karatathi number 4. In fact ona reke tũthiĩ number 4 reke tũthiĩ number 6 tondũ president arauga nĩ gũcogothwo na arauga ndekũgũagũa na president akĩrĩ kũrĩa ndaigua Gĩtonga wa Mbũi agĩtwĩra kũrĩa mwena wa Western Kenya nĩ araugire atĩrĩrĩ all he did was to give them a dose of their own medicine. Nanyita arahira mũngethanĩro ndawa yao aracoka akauga atĩrĩrĩ na command device kũrĩa wega. Nĩwanyita Njoroge tarĩu mũndũ angĩkũra nĩ ũrarĩania ũrĩa wega rĩ agĩkũhĩtĩria nakĩ. Tarĩu araugire atĩrĩrĩ mũndũ arore irio iria ararĩa tarĩu araugire tarĩu korwo ni wa kũrĩania rĩ how would I have arrived here at 8:30 AM if I were overweight? Ingĩkinyira gũkwatia korwo ndĩ overweight nĩ overweight nĩ mũndũ mũtungu agakĩria akauga atĩrĩrĩ the bloated ones are still sleeping. Ati andũ arĩa ndienda gũtheka the bloated ones are still sleeping. Ati andũ arĩa tungu bloated nĩ mũndũ imbĩte nda. Kwaja na bloated nĩ cira nĩ kũhũna nĩ kũnora nĩ gũtunguha nĩ kũnora. Mũtongoria wa bũrũri agathĩ na mbere na kuga atĩrĩrĩ ngeretie gũteithia andũ na njĩra ya kũmatara no rĩu makandakarĩra makauga atĩ nĩ marigũ mararĩa na marĩa marigũ kwao korwo megwakwa rĩ andũ acio no ndĩmere tiga kũrĩania marigũ maingĩ rĩa tũnini na ngũcoka kũrĩa marigũ ndona marigũ anga nĩ mega. President arerire yuthi muhuthire kanya gaka gekuo karĩa gekũreho nĩ waki wa reri ĩno SGR nĩ rabata kuma Naivasha ithiĩte nginya kũrĩa mũhaka-inĩ wa Kenya na Uganda. Nĩ araugire kwĩna andũ amwe wĩra wa marenda kũgayũkania bũrũri ũyũ na njĩra ya kũhunjia mĩario ya ũkabira o ũndũ ũmwe na ũteti wa kũgayania andũ. Ongerera Kũratuka president araigĩte atĩ atongoria arĩa makoretwo kuo mbere rĩ nĩ makorwo matiganĩirie matũra maya ma mwena wa rũgũrũ rwa bũrũri na akaiga atĩ ihinda rĩa andũ kũiguaga matekũigua ũrugarĩ wa bũrũri rĩ wa thirikari rĩ nĩ rĩhĩtũke nĩ mahinda tondũ araigire he accused
past presidents of marginalizing region saying the era of bad governance is over. Ihinda rĩa wathani na ũtongoria mũru wa mũthutũkanio nĩ ithiru na nera kĩigĩrĩire mbeca nyingĩ mũno mwena ũcio cia ũtambia wa thitima, waki wa thoko, ũndũ ũmwe na kwa hostels nĩ kũrĩa arutwo maikaraga tondũ kwĩna makĩria ma ciana 6,000 iria abatara kũgĩa na kwa gũikara magĩthoma. President araugire we tiwe wambĩrĩria gũcogotha andũ aya, nĩo mamũcogothire mbere, koguo nĩ kũmacokeria aramacokeria. Njoroge tũthiĩ page 2. Page 2 rĩ. Yes brother. Thirikari iranjĩrĩirie gwĩciria ũhoro wa mbeca mahetwo nĩ World Bank, mareciria ũhoro ũrĩa mangĩteithia andũ ethĩ rĩ, nĩguo maracemanirie na gĩkĩro kĩa wagi wa mawĩra kũrĩ andũ ethĩ. Andũ ethĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ nĩ magĩte wĩra mũno. Twĩna andũ milioni makĩria ma milioni 3 yuthi arĩa maretha mĩeke 220,000 ĩrĩa tu ĩraumana na nyota. Na nyota nĩ mbeca thirikari ihetwo nĩ World Bank cia kweria kũhe andũ ethĩ mbeca cia kwanjĩrĩria wĩra na gũ-connect to jobs. Nona nĩ kaũndũ kega. Aya koguo nĩ mbeca cia World Bank ti cia thirikari. Na Ndende Nyoro nĩ ugĩte Mheshimiwa Ndende Nyoro nĩ ugĩte ici mbia no thirikari irakĩrehe tarĩ ciayo. Kũratika ona hĩndĩ ĩngĩ nĩ gũkoragwo nacio cithiako. Tiria mbere guka World Bank nĩ koretwo ĩkĩheana icio ingĩ cithiako kana ciathiaga. Na mbeca icio iraheanwo na njĩra ĩrĩkũ wa gĩthĩnji. Kũratika atĩrĩrĩ, the business startup capital irahe mũndũ mwĩthĩ ciringi 50,000 na citithire 50k. Na tithire citithire mũndũ akanjĩrĩria wĩra ũrĩa kuga no kumbe rĩ it has been oversubscribed. Andũ nĩ marathire kũmĩcaria, andũ nĩ maramenyire he siasa na he bia cirĩ bia na warega gũthiĩ no ikuoyo nĩ ũngĩ. Nona andũ arĩa maikĩtie mahoya ma kwenda ngiri 50 nĩ makĩria ma andũ milioni 2,300,000. Nĩ popular mũno, nĩ rendo mũno nĩ youth na nĩ rateithĩrĩria anake a kuma mĩaka 18 nginya mĩaka 30 mũndũ thomete nginya secondary. Ni mbeca ici nĩ iramateithia mũno. Ni mbeca icio mena cio rĩ, nyota rĩ maratangetaga kũhe andũ mĩeke 220,000 no igua arĩa mara apply nĩ 1.3 million. Ni no nyende twĩke rĩrĩ twethe mũndũ hetwo mbeca ici tuone ũrĩa ambĩtie gwĩka kana nĩ imuteithĩtie. Ciaheanirwo kũ Gĩkũyũ-inĩ? Gũtirĩ kũndũ gũtaraheagwo nyota. Iretwo National Youth Opportunity Towards Advancement nyota. Ni no nyende mũndũ hetwo mbeca ici mwanake ũhetwo tũmwethe tũmũrehe gũkũ mwanake na mũirĩtu matwĩre atĩrĩrĩ mwaheo mbeca rĩ mwekire atĩa nacio tondũ he mũndũ ũteithĩkĩte he mũndũ agĩtia biacara. Kenya nĩ mũndũ mwĩthagĩrĩria gwĩka atĩa. Wa mbere kwĩna rĩrĩ of the 3 million applicants by end of February 1.3 million were eligible while 1.7 were rejected. Only a portion of the eligible applicants will be absorbed in the project since the number still exceeds the 220. And one time, under the on-the-job experience OJE component aimed at training and linking 90,000 youth to jobs. Adona ginaita ne mego trainwo na monio kuria mieke ya mawira macio ma trainirwo mari. Haya, 500 applied of whom 463 were eligible under the recognition of prior learning. No likana prior learning prior learning komenya wira yani komenya wira no ndo na maratathi which certifies 20,000 youth with informal sector skills. 8 ni applied but half were rejected. The two components were funding of 10.6 billion. Nanja mara 20.6 billion Haya, kuratika trading. The high demand reflects the dire state of youth unemployment. Kuligana ati kawira karĩa kehoneka andũ 200 matwe digiri 200 no arĩa ma apply nĩ milioni 3 yatuonia ũrĩa bũrũri wa Kenya kwĩna thĩna wa wagi wa mawĩra kũrĩ youth. Tũthiĩ page 3 tondũ nĩ wega kũgweta atĩ kama the youth unemployment is more than twice the national average. Wagi wa mawĩra rĩ wĩ igũrũ mũno, nĩ mũingĩ mũno nginya gũkĩra average ya mabũrũri marĩa mangĩ. Page 3 Njoroge nĩ mwarimũ. Mwarimũ andĩkagwo wĩra nĩ TSC, Teachers Service Commission. Aroiga atĩrĩrĩ gwĩkinya mweri wa gatano mwarimũ ahota kwaga kũrigitwo tondũ kaveno ya mwarimũ ĩno nyihu wa ciringi bilioni 1 na milioni 400. TSC nĩguo arerire bunge mwĩke na ihenya mũno tondũ mwarimũ kava ĩrĩa ĩrũgamagĩrĩra mwarimũ kana aruti wĩra a thirikari na kũrĩa gwa SHA kwa mwaka mũgima nĩgetha ĩrute wĩra ĩrabatara 8.9 billion. Becheria mena cio ni 7.5 billion. Kogo mena unyihu wa 1.4 billion. Kogo kuma mweri wa 5 mwarimu nĩ agũthiĩ thibitarĩ aingatwo erode kũrigitwo. Okay. Oguo no mweri ũngĩ ũmwe ma kavethire.
Makoma mathurite mbeca igathira. No arimu ngiri 400 ri tuge ngiri 400 ri tuge marengo mundu ciringi ici mbeca nyingi muno no oria muraingi no guo hararwarwo ni andu aingi gatagati-ini ka oya calculate eno calculate atiriri oya 8.9 billion oya billion kenda ketuge billion kenda o divide na ngiri 400 yaku ni kinyagia billion billion kenda divide na ngiri 400 tuona o mwalimu arahe tabia cigana ngiri 400 tuone ke mwalimu neta biasa neta ngiri 25 ngiri 22 na 500 yo ne cover ngiri 22 na 500 but you see matigirwara othe of course ona kurara kaingi kurara go kineta 10% kogo neta ngiri 225 uguo mwene cover na faida ni akiri biashara ini ari kirito ni company cia cover cie faida nene no menye mwaka wathira ni mwandi ni mwanya taruge korwo gwete ngari 50 dasi insurance imwe tu yathuka ici ngi 49 ni ciako no faida no cingithuka 50 no ngari ona ona makona risk no hinya ni hinya muno githuka ni hinya hithuke ni hinya muno taru ari mu ngiri 400 makome thibitari ona matingirwara othe ona magirwa no ikorwo i crisis national ona ungikohe mundu urikagia o warimu atari athi thibitari ni uko andu matathia thibitari ona ngihoyaga muno taru na thitikira ngari cito insurance ngikihoya muno njikire insurance na ndikana imethite go claim kindu by the way andu matwarithagia ngari nginya ukoro-ine na matire meka mutino ndari ya guthwo ndari ya guthithia hau kiandari no arikia hau kiandari ndarikia igoti ni reheririe igoti ria macira ma riba na igoti ria migo ria timigunda mawira ria wira ni reheririe riri decision ya ni reheririe kiria PSC kana ruhonge rwa thirikari rwa kwandika andu muingi rwa wandikani wa muingi ri rwendaga ma professor na arimu wa university maritaage na miaka 70 karehereirwo na riu ndo ni gukenia ma senior don kana arimu aria athomu muno riu mareritaga na miaka 74 no athie na mbere na guthomithia totene marakoragwo na 74 ni tirarikanire uria mundu arathie agikuraga no guo ugithia kate iguo mundu agia ngogoyo no guo ugi wi mundu ni kate iguo ngogoyo reka ate urarita ithio tene niki tudie page kiria page rere njoroge 70 you are a very young man miaka 7 you are a very young lady 70 so the page 16 miaka 7 ndukire mundu muithi na ndiraririkana kaundu karia wanjirire kariko tunataka power tunataka power mundu wothe wona egiti-ini kana agicaria giti arenda ki power ndakurire gutire kiama gioteti githondekagwo ni undu ungi gitumi gia guthondeka kiama gioteti ni gwetha power gutire kiama gioteti githondekagwo gikahurira kiria kingiruhi tunataka power kiama gioteti githondekagwo gethe power gethe utongoria tikihurire kiria kingiruhi page 16 ni thigari cito ni hodi thigari 215 ni maracokire ira kuma Haiti twamatumite Haiti ni maikara we 2024 akwe miaka iri we miaka iri akwe miaka iri riu gutire thigari cito kou ni iracokire othe meguku nakora tika maracokire mena hotani na maronania ucamba na uge muingi muno wa kuhurana na wikinai na ikundi cia ekinai makwamukirwo ni munene wa thigari Douglas Kaja hedera marakinyire guku na ni maratigire maruta ira muthaka na mwega muno togu oiga kuri Haiti maratigire masakiwa key installations farafara cia hingitwo kuri Haiti ni kuria ni kwa ngangi ni na matongoragio ni mundu ria wa kumahihia witagwo barbecue barbecue muri kana barbecue ni aroragirwo ni ndio kario katuge atiriri ni maracokire na ni maruta wira wao kuria Haiti ni mabũrũri maria mako Caribbean Kajiado County, Lamu County no mawira maranĩrĩrwo ni kanyo garuka makatuni page 21 no reke turigia na koi reke turigia na katuni tathie page 36 page 36 muthe gatheti na maundu ma kiria muthe ni wakana by the way muthe gatheti ni reha maundu ma real estate mundu hau already brought koria riri Kimana no we Kimana Kimana ni ndiko mundu already amegunda kuumiaga muno no ni arihire ni arihire akatwire riha okay page 36 deto cia mpesa heno ndu itara understand haha wa mpesa njoroge
tukwaria M-Pesa na twaria Equity no mbia iratura Safaricom ri tajira one kuga atia Safaricom rolls out M-Pesa number masking ni nigetha riri ndagutumira mbia ri ndiriandikaga namba yakwa utangetia ni ndagutumira mbia to nginya ritwa riakwa na yoneke kana na tandumira ngirigire ndire no ni kuma next Tuesday tio mothe ko ni mothe ni ngia gutumira ngirigire begin masking phone numbers in person to person M-Pesa transaction ndagutumira mbia ri ndirionekagia namba yakwa riu ri no ndumire igukiandika ritwa riakwa no gutumire okay tari tuga ni wandumira tari ungindumira mbeca ri cigoka Njoroge Githinji tiguo riu kuma Tuesday ri ungindumira ndirionaga ni Njoroge wa Githinji watuma ndirionaga ritwa no ndukwona namba yakwa ukira ni watumira mundu namba riu ninge gatuika riu ninge ni wona thina ni ndo wa privacy haya ni tari uri mundu akenania transaction yo mbeca ciatumirwo agicokete kuonania nginya namba yaku igathi kwi muingi na when your number is in public no agia thina no expose so no it is to curb exposure of customer data letwa ni riganu ni kama wa gutumira agone kwenda namba ri ni akimiri no nigetha gutumire ri ithe ndikire na ithe ri mundu na namba yo ri twiko na haha unjire tumira uyu edi tugikona haha unjire atiriri mbeca icio ri tumira uyu tumira mauso haya rora twathie ndariha matatu-ini mbeca tondu ndu marariha na matatu akire public matatu mathura kanyamu getagwo pochi ona akorwo ni pochi ri bata ni onania atiri niwe wariha namba yaku yatigwo kuigika atia ndegwera it is to curb exposure of customer data Anita yes okay it conceals the sender's mobile number with the option of recipient's request for full details subject to user consent ugikorwo ni kwenda kumenya namba ya mundu ucio ya gutumira ri ni ni wahura gwi Safaricom ni kuheo namba ni tondu riri we thiko ici na andu mamenyerere uhoro wa data protection by the tene uria kwari ati no wire mundu uria othe ukwenda ri thiko ici wimenyerere muno data yaku ti kuthio kimenyaga huria gwethe urenda haya good how kianda ri na no gucokera kaundu kage okuongereka ni kuongerera cokera wathie building fulani tiga kuneana kibande giaku namba yaku ya thimo tarora ati tondu ni na ni building waingira ritwa ni riganu namba ya kibande na thimo rani na nikinana moire ginya ngari namba adoka hitithania adoka hitithania namba no do you know how much you have given out reda o imagine atire kama unegerete mundu namba yaku ya kibande ukanegera mundu namba yaku ya thimo na maritwa maku weneana nikio kingi ugitigete atire kendo utigetwo nakio weneanire tene ingioka hau thutha ndi mukora ri ndio no ria wandika thithi kina thimo ngiandika ria kwari hure namba icio hure joe na thimo icio ri no guhahithie ni ndamenya mundu reuma na ngari iyo ni ndamenya ngari yaku ni ndamenya ngari ni yao na namba yake ya thimo na maritwa make tarora waheana ngari namba waheana namba yaku ya thimo wacoka waheana ritwa riaku na namba ya kibande ngari yo ngi transfer yo wi hau kai waneana maundu maku mothe mundu angithie na niguo andu mohegire arafu ri andu ni mamenyire kaundu na niko kania rume tondu ndi mundu rume onani namba cia miakera twacerio ni kwa IP mikora ni menyaga atiriri uyu ri thirikena namba yake ya kibande na ndamenya mwaka uria aciarirwo na ndina namba yake ya thimu na ndina ritwa riake na ndina ngari yake ngari namba koguo ri ona ingenda go transfer na njue ndenderia kama uri ndakirita kibande haya tulikie na ngatheti ino tuthi kwa Equity so data customer data is very nikindu mundu agire kuhitha niko Safaricom yoka no nducio wa kuhitha namba M-Pesa ini Equity Njoroge ri Equity ndwe bengi ya Equity muiganania Equity athondekete faida nene 72 billion net profit ti tare heru igoti net profit igoti haneire he etiguo murage net igitheti ku igoti ne irehe 72 billion Njoroge na Equity ajireirio na ciringi 5,000 ndarikana muga gitwira twite handu gwa kangata kwa ile kangata kule kwa Murang'a ajireirio Equity na ciringi 5,000 kuria kwao kangema riu muthira atura 72 billion ngai maduhe ugito uyu ati 5,000 na ituke 72 billion Equity turete niwe taici ni ofegiria ndongu muno Kenya
Equity nĩyo ĩ mbere. Nona yathondeka 72. KCB nĩyo makuhĩrĩirie na yarekereirie profit yayo December yarĩ na 66.8 billion. Geithĩka mũno Simon nĩ manager Equity ĩrĩa harĩa Kimathi branch. Njũĩ mũndũ etagwo Nyingĩ nĩ manager harĩa Kiambu branch ya Kiambu. Na aruti wĩra othe a Equity geithĩkai nĩ mwendete Inoro. Equity nĩ mwathonga haha. Na Equity Njoroge ĩhingũrĩte kĩrĩa ĩthire thĩinĩ wa Africa. Makao nginya kũrĩa DRC Congo. Na maraiga kũu nĩkuo mbeca nyingĩ mararutire. Iramahire 32.1 billion ya Tanzania ya Rwanda iramahe 7.2 billion. Huyu jirani wetu hananga pesa mingi. Ucio neighbor darĩ faida. Aratuheire 3.5 billion. Nona bengi ya Equity kambuni ya Safaricom na ithuĩ Royal Media nĩ tũkorete hamwe. Ni brothers. Nĩ tũkorete hamwe. Equity, Safaricom na Royal Media Services. Now I get. Tatuthie page ya mwisho on tondu rucio tutigakorwo na program ya bitika iharo-ini ngwire kaundu kurathire kuria back page. Back page na uririkana katuni tukirikia ngorika haya ndoro na mena t-shirt cia green metagwo Senegal kana the Lions of Teranga metaga the Teranga Lions nio marahotete gikombe kia AFCON kira kirathakitwo kuria January kuria bururi-ini wa Morocco mubira ucio wa final he handu Morocco na kana game ĩyo ĩgĩthiĩ na mbere ri andũ a Senegal mahiũkĩirwo nginya makiuma kĩharo makiumũrũrũka kĩharo ndagĩka 15 no watho wa CAF na FIFA ũkoragwo ugĩte atĩrĩrĩ mũngĩtia mume mũbira ũtarĩ mũthiru na mũtira bari wa mwĩra mumeri mũhanaga ta mwa neana game ĩyo rĩu CAF ĩratuire itua rĩiga atĩ gĩkombe gĩkĩ nĩ gĩatunywo Cameroon Senegal kĩnengerwo Morocco ri tondu ahoteirwo kwao ri tondu game ne yagicokire gicokereria na makihotwo ri nikurarigwo atiriri mubira wagithire na mbere so that why was the decision then to play kora matia cokire ri then no tungigire na magire kunengerwo ayangi no tondu ni mwacoka na mwarikia ri ona gogwitagwo go play under protest ri undu uyu cabithitie Africa na njira nene muno tondu na Mane araugire atiriri ona mangioya gikombe ona manginengerwo Mane uyu Sadio Mane uyu wikando ndamuona muthaki wi ngumo muno ari wa Liverpool araigire ona manginengerwo ni twe ahotani no the other ni we who are the real champions ate maraumire kiharo maimurukire kiharo hindi ya mashino ya final ndwari muthiru dakika 15 magithaithwo magicoka tondu referee ni amonagira Dona many Kenyans on social media termed the decision an embarrassment to African football. Ishonoko. Ona tukio tuthikatuni. Katuni ni page ke. Na Morocco ndu ni ora host World Cup ya 2030 mena Portugal na Spain. Ni atunywo. Morocco na ni atuonagia atiriri tatendete Africa. Tatendete gukorwo agitanio na Africa. TV okay. Morocco ni ari kaundu kugaga gwitua riri. No tona turi ti mundu muiro. No tuna atira tugitatari twana. Ni enda gutwo tawe yari mu Africa muno gutukira kana munene muno gukira Africa. Kana tore ugikara Karen na nduthiaga ikino yani. Ndwenda gweta Roda gwetani ona. Raika ralife sababu. Yule nenda uone katuni. Ne page shikana. 21. 21. Mode iki okora ihu atia. No mudo hori to biceno na kirato nyerete muno gitagwo kirato giki gitagwo Oxford. Na kirato giki gitagwo Oxford. Kirato giki gitagwo muno kia digi ko ikiga muno Oxford. No kiona i. Na rugamite ngari iguru. Rugamite ngari iguru. Haya riu kira turona no ndoro. Turona mundu urutite ngufia yake ya kiri agaikia. Mundu wi kirato-ini giki ri. Gari ya ina thumbi niamba kuiga thumbi thi riu ara thumbi ni ona dashboard iguru riu nake ni akinya rugama ni kwaria araria na he ungi nake oraria bado e gari iguru haria mbere uyu wina yero haya ndoro ya ikio ri yagwira andu ari menja matamuritwo mwiro ni tajira ni urona tari uria wi haria mbere na ngari ria mbere ri urona tari u haya uyu wikira to-ini giki uyu ukinyite ngari yake iguru agakinya iguru aikie ndoro ri no tutironi uthio ucio uyu tutironi uthio wake ayeri mega tagate maragwirwo ndoro ri kwanja uma iramuguthama atamuritwo nguo cia ready aguthitwo ni nyingi imwe kamutha thithi iyo ngi nguo-ini iyo ngi ikai-ini arafu nikiekirwo na makai matungu nona na kio ngekirwo kiromo kinene ndarigwo ni turaiguire hena nginya murera rika haya uri ongi nake wi haria ri
Ule wina nguo cia yellow ri araikirio ndoro akimicokagia nikio eto presidential mode ni ndoro ya president presidential mode reke tukinyie hau ne thae mwero cine tucokererie tumura the standard thutha ucio tuthie kuria Dia tukorwo na mheshimiwa George Kariuki mubunge wa guthurwo ni andu a Dia ni kuria county ya Kirinyaga na mundu gwitwo muthurira murata witu cio wanjira witagwo wa komuri yani wa konyu tote kamiri wa konyu ri yageithie kucio ni wanyonirie matura mau ma kuu no na kuu konyu kidora ginya kia mabara area icio cia kuu akidora ginya kundu gwetagwo karitwa koru magicenjia magwitaga kuyu yokwira ni gukwira ofea karitwa kagwetagwo atia akidora ginya kwa mundu witagwo Thego wa Mutahi uria niwe moderator wa PCA akinyonia matura mariku mau thengi muno mundu gwitwo Kameri wa konyu riu ni tondu matura mau ndimo iri ani ne gutwarwo ku ni riri ni Githinji tropical kuni mathira baide kuni mathira matura macio Githinji tropical ri nani ne kudwara mathira anyonie arafu kundu gwitagwo riri Ciera no ruko ni gwito kia mbuto gia gwita Cira wa Cira na ni mathira ni kwao mathira ndimi wega biu haya kwao mathira mathira ndimi ni nyonangetio mathira ni atongoria kuu ni manyonangetie mathira guku turi ri kuri atongoria ria mathira guku turi ni kwa Lincoln Njoguri gwitagwo Ndima kanini na Ndima njiguaga ni Dia na mathira uria wa muyo kwao ni riri kia Wairigi ngorano kwa ni ngorano tireteti ni kwa kinyo iratu kundu kungi njui ri ona uria tugeithia gitagwo Jeanette Gatahi wa kanitha wa PCA wa haha Zimmerman ri kwa ru ni ku hiriga kana ngorano niguo tegio Njoroge na wa Munyoro eri oku niguo wa Munyoro eri oku tuguthuke kwero ucio acha rucio ri rucio ndina tumaundu kadhaa twa mukadere twitaga Paul Waiganjo kana Waiganjo Paul ya tura na tumaundu kadhaa turacokereria mwaka uyu kinyuki kinya ria kwigwatira kiroto giaku gia kugia na tiri muthenya wa gatano tariki 23 mwaka uyu kwambiriria thaa 1:30 cia rucini nyitanira na arugamiriria Top Care Lands Kenya Mr Peter Mofuri Gicuki Mr James Macharia Gicane Mr Amos Karuri magukinyukithi ikinya gwa ikinya mitaratara iria ungirumirira niguo kiroto giaku gikinyanire. Reha okue honokia besha makeria na Heritage Mabati Mills wegwatire discounts utagetigithia hari corrugated na box profile na shiringi 353 hari mita na mo brick tile na Roman tile na shiringi 370 hari mita. Delivery ne free guothe bururi-ini no akorwo rariha no kue mabati maku kumoya thutha wa ihinda ria mathaa meri tu uthondekeirwo kuringana na wendi waku. Turire thimu 0746667456. Turakunyita ugeni Blue Valley Hair and Beauty College tuthomithagia hairdressing and beauty therapy cukuru-ini wa gikiro ria utambulikanite guku Nairobi hari guthomithia uthaka. Tuguthomithagia kothi cia hairdressing, beauty therapy no thomithagio ni arutani njorua aria mahitukitio ni TVET. Wiyandikithie umuthi kana hure thimu 011-771-5757 Twikigwa Springs, Kigwa Road, Ridgeways, Nairobi. Blue Valley Hair and Beauty College, education to create stewardship and entrepreneurship. Oya, hiyo OneBob imebaki kwa wallet. Usidharau, inaweza kukutoa kwa block mbaya. Sahi, unaweza take off na Bob on JetX, Hydroplane, Comic Crush, Balloon and your favorite Kandege game. Tawala skies na as low as OneBob. The more multiplier yako inapanda, the more Bob yako inakuongezea do. Ingia shabiki.com, take off na Bob on Crash Games na ukash out wins bigi. Play responsibly, not for persons under the age of 18. Aya, edwenda gutwika muiretu wa nyumba ya Rajuat. Na uguo niguo ndireka. Thaici uguo. Good boy.
we nĩ wangenia nĩ kũnyita. Njoroge. Na ndakwira andũ arĩa marumagĩrĩra mũbira no makwĩre atirĩrĩ. Senegal nĩyo yahotire mũbira ũrĩa kwagĩrĩire. Ona ngoro harĩ na ndagĩka 15 cia gũkorwo matiraiguana rĩ. Tondu kĩrĩa gĩatũmĩte Senegal mehere ndagĩka 15 na mehere kĩharo rĩ nĩ tondu wa ũrĩa monire referee agĩtwarithia mũbira ũcio. So yari protest. Na no nginya twĩtĩkĩre atĩrĩ protest to nĩ yagĩcokire kĩhana tayari cũvũ na mũbira ũgĩthiĩ na mbere rĩ. Morocco gũthiĩ ku appeal rĩ oneronania bad faith. Na ndĩrakwĩra tondu magũthiĩ World Cup rĩ mahota gwĩkora gũtirĩ mũndũ wa Africa wakorwo kĩmasupport. Tondu reke ngwĩre kama bũrũri nĩ cenjetie woneka ũkĩhinyĩrĩria mũndũ. Nyogo kererwo nĩguo nĩ tũthiĩ ngathĩti ya The Standard tũrĩkie nĩgetha nguthũke ndia wa gĩthĩnji na nĩ tũratũmĩte waziri witũ nyabara ya maminista na waziri wa maũndũ ma nja wa bũrũri ũgwĩtwo Musalia Mudavadi tũramũtũmĩte kũrĩa bũrũri wa Russia agacire nĩ tondũ wa andũ aitũ arĩa mekũu mararũa bara ya Russia na Ukraine no acoka atarĩ onake acoka ithĩrĩ mũndũ agĩcoka ikĩtie moko mĩhuko ndarĩ kĩndũ acoke handĩte ta itimũ tondũ gwatuĩka atĩrĩrĩ acoka rĩ andũ arĩa a Kenya mekũu rĩ matikũrĩhwo arĩa makwĩrĩire bara twĩna makĩria ma andũ 1,000 mararũa bara ĩno ya Russia twĩna andũ makĩria ma 89 marĩ bara-inĩ rĩu thĩinĩ harĩa caceire one makĩria ma andũ 39 a Kenya bara-inĩ one matihĩtio andũ 28 tũtiramenya kũrĩa marĩ arĩa matũtigĩte nĩ igana nĩ atatũ rĩu tondũ makua rĩ tondũ matihio rĩ hena compensation tiga compensation ona arĩa mekũrĩa matirĩ na guarantee atĩ nĩ mekũgĩkĩrwo na arĩa mekũu mangĩenda gũcoka bũrũri wa Kenya rĩ gũtirĩ na guarantee kana nĩ megũcokio arakĩgĩrĩte kĩũyũ arathire kuga atĩrĩrĩ atĩ gũtirĩ andũ angĩ wa Kenya megwĩtĩkĩrio gũthiĩ bũrũri-inĩ ũcio kũingĩra haro-inĩ nayo bũrũri ũcio ũngĩthiĩ page 3 kwanja wone uria etagwo atia uria headline yandĩkĩte kiria ejoria ri Russia ndĩrĩ thana mwanete ciarire no handĩkĩtwo atia unmoved ona ndangigua mwamwĩra no menya kũrĩa andũ marakaya nginya gũkũ nginya marekĩte mĩrũrũngano ciana ciao ikwĩrĩire kũu na andũ ao matiramenyeka kũrĩa marĩ andũ ao maikĩtio bara-inĩ harĩa caceire harĩ Russia ũcio ti ũndũ it is unmoved ejoria tondũ ndiũĩ rĩ andũ nĩ thirikari matwarire Russia aca no rĩrĩ hena gathĩna Russia is failing to acknowledge any responsibility despite deceptive recruitment no menya Russia nĩo maratũhenia tũthiĩ kũu atĩ kwĩna wĩra tũkerwo wĩra wa ndereba wĩra wa factory wĩra wa warehouse no wakinya rĩ wakinya Moscow yako ithĩtio Nairobi ukerwo kuwa mũcinga wakinya Nairobi ũkaingĩrio ngari na nĩ ũtunyirwo indo ciaku ũthiĩ bara-inĩ no ratwarwo harĩa caceire na nĩkĩona ndũrĩ na experience matirĩ na tha na mwana mateciarĩire nĩ ndanyita ũgoka ũkerwo atĩrĩrĩ nĩ mũndũ kĩũmbe kwĩna wĩra Russia na tondũ gũkũ Kenya kwĩna mathĩna ũgetĩkĩra ona ningĩ gĩthiĩ ngĩtĩrwo wĩra wakinya kũrĩa rĩ wĩra ũrĩa ũgũtũmĩte ũthiĩ rĩ ũgakora tiguo ũkaerwo ũgũthiĩ bara oya mũcinga na ibaro ũthiĩ haro na rĩu gwatuĩka atĩrĩrĩ thabarĩ ĩno ya mũndũ gwĩtwo Mudavadi ya kũu rĩ nĩ ĩraigino maũndũ maigana ũna kĩrĩro gĩa famĩlĩ iria cia andũ ao makwĩrĩire kũu na kĩrĩro kĩa andũ arĩa mataramenya ciana ciao ndĩrona kaba ũkĩiguage bara-inĩ na muoyo ndori mũndũ wanyu ndamenya kũrĩa arĩ ndamenya kana nĩ akuire ndũĩ ndekũrĩa you see some of these small things na kama no gũcokera rĩngĩ maũndũ nĩ mathiĩte macenjetie ndona maũndũ ma mũndũ mena bata mũno gũkĩra maũndũ ma bũrũri tarũ rĩ bũrũri wĩ wothe rĩ nĩ kũrĩ maũndũ marĩa matũnyitaga ithuothe no kaũndũ ka mũndũ ũmwe wa bũrũri wa Kenya tarũ mabũrũri marĩa mangĩ mũndũ wa omwe mũndũ wa omwe akuagwo na ũritũ nginya rĩu nĩ mangĩragĩrirwo ndagwa no pay or pardon for Kenyans araregire gũka nao nĩkĩ ndagwa araigire it's a big blow to Kenyans who were enlisted to fight for Russia tondu they will not be compensated rĩu rĩ angĩkorwo waziri nĩ aremwo rĩ ithuĩ nĩ ithuĩ tũkũhota araregire gũka nacio memuoyo nĩkĩ kana mũndũ witũ wothe wĩ kũu araregire gũka nao nĩkĩ aramatigire kũu nĩkĩ no rĩu rĩ he mũndũ ũraiga atĩrĩ one of the things that we have to emphasize is that these Kenyans signed contracts but we are alive to the fact that we were here to stop the enlistment of Kenyans with the special military operations those who went there do not have contracts with Russia no igwa na mathi kũrĩa maũndũ ma makũingĩra haro-inĩ rĩ mũndũ ũraingĩra na Russia thirikari ya Russia ũraingĩra na
andu kiumbe magagutonyia kuo. Aingĩ acio nĩa, they are former Kenya Defence Forces soldiers, former police officers, Okay. former National Youth Service graduates, and young civilians in their mid-20s. Ndiraiga kuonania ati ni maragirire guthi guhurwo ku na mainukio na mage kurorwo. Ni andu mohigireire bara-ini. Okay. Theca nginya karatathi namba rĩrĩ. Page 4 he kaundu kanekire kuria State House na ni wega tukahutie. He andu mahenanitie na magacaria nginya muhuri wa State wa Harambee House na makaheana tender ni maranyitirwo. No arika tukiga uhoro ucio wari ngathĩti-inĩ. Andu makoya muhuri wa State House. Doigwa accused today. Na the prosecution says the accused and the foreigner held meetings at Harambee House. Mekagira mĩcemanio wabici ya president. Haya, marakoni mũndũ milioni 60. Tutenderie ici. Ona ndigũcionete wega. Ati andũ aya megwetha mũndũ mũndũ ũretwo Zaituni wa kuma bũrũri wa nĩ mũthũngũ ti wa gũkũ akerwo ati nĩ ekũheo tenda ya kũrehe ambulance 500 high proof diesel Toyota has ambulances cia milioni 60 ngari 500 mũthũngũ rĩ akerwo rĩu rĩ githĩ ndwona na kirauni gũkũ nĩkuo kwa mũnene rĩu rĩ gatenda gaka nĩ kanene nĩ kega ikoguo ambe twethere kanyamũ milioni 60 deposit irathi ũguo rĩu aya maranyitwo kana magrarĩire mbeca nyingĩ ciene imagine 60 million mũndũ ũmwe ndona mũndũ no ahenanie nĩ wa ofisi na mathiĩ maingĩre ofisi kũu nĩ ofisi ya mũingĩ na mũndũ mũingĩre handũ karungu fe nĩ ũkũhenania na mũndũ tondũ nĩarona kĩrauni gĩa president ageciria nĩguo rĩu aya nĩ maranyitirwo hakĩrĩ mũndũ wĩho ethaga tu mahũrwo mbica na mũnene ahũthĩre mbica icio gũkonia andũ na aya ngamatirwo ndikĩrĩtwo kamaruta wĩra kũu ta China okionetio uru ona China ehona guku aya page 6 ni horo cio wa Senegal tutikocokera ni twagweta wikiritwo hau no na ino wona ni ndawona ni macirie ikombe no it has brought disrepute ni twageirwo ni tuko what do you call it oguo ameta disrepute gicambio giconoko page 8 na kuna historical injustice nyingi muno ciĩgiĩ horo wa mũbira ni nyandike hau tuthi page 8 page 8 ri President William Ruto ndaraherera andu I have no apologies ndigũcũnga mũhera ndarĩ mũndũ aratondu nĩo manjiri kũmũcogotha nĩo mamũrumire mbere makiuga ahana atĩa matũ aigire ahĩnjĩte matũ ati makaeka atĩa matũ mahĩnja erirwo ahĩnjĩte nginya matũ makeka atĩ makoneka makambũrũrũka nake aracokia arauga atiriri ti kuhinja ni gukati wait aracoka rera acio atiriri he umwe wanyu wikite atia mutungu muno urariania he ungi wanyu wakomire na mwana wa muiritu na muiritu ucio ni agirwo he umwe wanyu woete tumigunda twa yuthi na hari ungi wanyu murera rika etagwo murera rika na ira aracoka macokerera na meratiriri we urianagia ri korwo ikaraga na hakuhe nani ndongereani oguo no uyu urariani oguo ndikwenda kuingirira raini no ndirenda kuria atiri no menya riu thina wa president thina wa president ni umwe president ni tondu niwe wigite-ini ri we niwe wagirire gwitikira atiriri ona kurumwo no agire gukua nginya mathina mothe ma ni tondu niwe na ruhiu rwa bũrũri niwe wanyuire muma yes niwe president ageti president koguo yangiona mangirumana ri nimekurumana na matiagirire no riu mundu uri kumurikwo muno ni ndu wa irumi ri niwe president atige guka level ino yao iguru riao ngwira president rona wira uturutaga na hato ikaraga taru nona gite giki njikarire ndigutura haha itigo no nginya menya ati kuri andu matakenagio ni uria njikaga na matakenagio ni uria njugaga na kwi makenagio no the dina fata nao rukugo we takena we want a president who respect alternative opinion ona haha mundu thera utaira wa muingi you must accept that there is an alternative opinion mundu akaiga uguo wikaga ni wana na nduru ndugwika igori ri ni mugikuyu ri koko hakui muno na president toge mutuma mundu ngikoro noga majority leader I think the closest the president ona mweshimwe uroka ne ngumuria George Kariuki kuma ndia itiguo mamwire ake atia
agwagowe tu hanini tondu iguru riaya we niwe president we arumana ri ni kurumana mararumana ti kurumwa we ti kurumana araruma ti kuruma araruma ni kurumana tondu ni kurumana mararumana no ru mundu ri ramurikwo ri niwe tondu we niwe munene wa bururi afu kana ni uri wona andu makirumana mundu ni amahuthagia tiguo ndona taru ingikora mukirumana na nderi turi ona kana mukirumana na njenga ni nywere ni ngumukuwa na kiria taru andu makiraritie andu aya muno makimahuthitie muno taru ingikora mukiruma kana ngore mace makirumana na Wanjiru wa Munyeki ni muonagwo muhana kiria kana ukore Karanja wa Meki na nono ati ni kurumana mararumana mundu madarumana na mutumia ane hinya tuge ru nono na mace kana na Munyeki kana Triza une hinya muno mundu rume arumane na mutumia ndire ndona ona ndege kwa gafisa koru muno ya ate thiena ko na reke ngwire na twambe twarie ma njuge kana ati kuga twire kau rucio ni gwathi guko ikora timia ri makirumana ri na umathikiririe wega ri marumanaga na riri na anatomy urio betwo urio hana na kigo iteheraga muno cigo-ini cia atumia ri ni njongi njongi no na gwe mucongi ino na warumeri ucio na ndari kanyamu ndari bia arume ndari kahinya arumanaga na ndari kahinya ndari na kahinya so but kurumana gutiri kundu guteithia turugama page 11 this very sad news irumitire faida you know again I just look at you and go tiga kindu ndani digo clarify I would clarify especially when it is about professional conduct ita rugejuria kuringana na wira wakwa na no rugenu mati agana kianga hana ri it's okay o muthenya Njoroge ri tuhere kwa irumi page 11 o muthenya nikigweke kathini wa bururi uyu ni kurarwara andu 54 murimu wa HIV AIDS 57 marakuo muthenya iguama kai murimu uyu nane wanainirwo nyimbo nyingi muno ri thini wa bururi wa Kenya andu aria menaguo ni andu milioni 1.3 umenye kuri andu maraugia amenye naguo akenda kwirihiria agathie akigwatagia ri angi haya no tungeta kunina murimu na njira ya prevention and testing no tuhuthuthie namba ya new infections tudirage na iria twina cio already na murimu hendi wahanite tawa dhibiti one ili tata uria twahura covid na ndirona haha aingiri ni atumia kwaja nona rika riri nyinyi reke gya ciana ni riracigwatia ciana murimu ucio na kura coka tukatirira andu aya nini ri mena kwaga kihariro kangei kwaga riri taruithio millennials akora kururi ni twegwitigirite muno tondu twonire nginya uria wekire andu aria mari mbere itu yonokerwo ucio akua niguo nginya yari twacaririe no acaririo maritwa marito muno nginya okainirwo rwimbo no arikana murimu uyu wa indindo kwenda itheru mundu arumie kanyiri kari ari nako nona ni kindu ginya yani ni twari naguo ya waguo aya nini matioe devastation ya murimu wa HIV AIDS tondu ndaigua 41% among the young people aged 15 and 24 imagine adu anini muno adu amararwara tu na 54 erori aige ao hakuhe nuthu 15 to 24 years old arafu ri Kenya kwagiria mitugo eno agena mara utabia muno ore ati men who have sex with men ini adu arume maragikoma na arume it is very sad ikuo kamau na ngwire rora turia nini ri turia nini twena miaka ya 90s na 2000 early 2000 ri ungiagwatire kigo homosexual kuhurwo muno ona ndungiendirwo ona gitiatamo kikaga tuherede tu riu ni maundu mamokite te ma liberalism na horo wa atianga andu mena wiyathi wa kwiyaria na kiri ukite na ucokere nginya tukatuni turia turaheo ciana harakorwo na kana kamwe karetua kahiki ndikani onotete it is subtle ni kaundu karareho guo na media na muno nginya skule kwa social media kana tari kindu acceptable ni ndikuga ni urukana ni wega tondu I talk to everyone but he maundu mamwe kamau mena magigi rugoma page 20 tondu ni wamenya ni tukwaji kwendia indo cito imwe ta maguta ni twena maguta na mahiga ma goro mbeca icio ciendio ta maguta ma kuria turukana ri na mahiga ma goro kuria gicwa-ini ri mbeca icio igukirwo thiini wa kigina kiretwo Sovereign Wealth Fund ciaingira thiini wa kigina kiu ri igucoka ithie ruraya itiko investwo guku itigwikara guku nigetha itikanoyo ni ateti hindi ya campaign
ciguthio ruraya mbia icio tukuigithia kungi ti guku tondu kwi andu meterire mbia icio sovereign wealth meke nacio campaign. Meaning rere mbeca icio thirikari igucigithia kundu kungi cithi na mbere guthukuma mbia to cioka guku ni ringi ni ikwaga gwika cioka guku no tukuria ni tuikaine tutigaga kindu cioka guku Njoroge witikie kana urege cigwika campaign mbeca icio kwatuika twendie maguta twendie mahiga ma goro mbia icio iguthi ruraya guku itingeikara na ateti amaikare no meguciria ciguthi ruraya to nicio mekuya guka kumuhe campaign ciringi oyo hau kiandari no ndona uriku Babu Owino mubunge wa Embakasi East ni aretetwo ni DCI no amenya aretagwo ni ndu wake areretwo athie aratumirwo thama jicoka hare page 20 ni honde akiri honde aretwo arerwo athie acoke Kakamega aheo thama je guko Nairobi athio Kakamega kuria marai na mucemanio no kumbe mucemanio ucio rari kwa warinda mwananchi ri tamakani gwakuire mundu aya mucemanio rari Kakamega handu hetagwo Amalemba Grounds gwakuire mundu retwo February 21 George Olwanda ni akuire mucemanio ucio na kuratika mundu gwakuire ri atwarithagia boda nari party ya Babu security team magethika Kakamega na me farafara-ini ri akuire ni tondu ni kwari andu mahurire msafara wa Babu Owino handu haretwo Mbale town weregire wende guthie aregire atiriri unless there exists a specialized court to deal with me in Kakamega I advise you to ask your superiors to pursue their malice against me in Nairobi. He mundurume hau mwena-ini uthitangite governor wa Busia mundurume wa Nduthi bodaboda rider athitangite governor wa Otuoma akenda ariho ciringi milioni 100 tondu ni aringirwo groin ni aringirwo groin twira ni hawa githenji groin ri ni hau thini wa mwiri wa mundurume groin ni ha ndaga ni twari agikuyu twire groin na gikuyu ni ha no we mutitwira groin no na kana ugitatariria ni haba ciako okay kurati katiriri Sulaiman say abotire groin yes nigetha ruo taririe tondu mundurume arenda ne milioni 100 ni aguthirwo groin ni ha aikeirio iteke Rikiland on his private part groin akiringwo handu heruo muno riu ni athitangite governor Otuoma ariho milioni 100 tondu hau aguthirwo ti handu ni handu horu muno no tondu atumire ikorati katire mundu ratariria raiga atiriri the kick caused the victim to stumble backwards aguthite kariu riagwa hau tondu ni twakimenya haria riagwirire ri riatumire mundu ucio atuguge backward in excruciating pain no wakiri uraiga wakiri wake to Shadrack wa Mbui mundurume ucio aiguire ruo rotare roiguo ni mundurume ungi Kenya aguthitwo groin aguthite kariu ri acokire thigari cia governor ikimuingata imagine riu atendera hekate ndio hatire wewe toka hapo na hiyo na ruo ni muguthe riu ni athitangite na P3 na arateterwo ni wakiri wetagwo Danstan Omari ici ni akuriho Omari ni hatari maheagwo bebe mathia kuheo bebe ici heagwo cia governor mari teraini ri he akinyiria hindi yake ri he said he decided to hand over the maize held by the governor to the elderly women but instead got a kick and a scolding from the county chief. The kick he claimed landed on his private part. Ne imagine hole alafu ule athi athitangari andu ari makimukora gwake muci makimurathi weherie cira agicoka mageragia kumukidnap akiura hena kaudu hena cira ni arihwo arenda milioni 100 nundu wa kuringwo handu hau handu hau heruo ruingi au atiguthagwo ro uguo au atiguthagwo tuthi page 26 turikie ni waigwo go bengi ya Equity yathondeka faida ni we munene wa bengi ya Equity James Mwangi akohobia cigana tuthi page 26 acha etutegure Equity yukite wega faida CEO wa Equity Bank Dr. James Mwangi ekuneo milioni 734
Kotale urakinya o. Nĩ ngũkwĩra kĩrĩa gĩatũma nyambe thiĩ kahora. Atĩ kũheo milioni 734 nicio mbeca iria kũneo. Kamanjĩka karĩa rĩu kũheo ga kũruta wĩra nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa arutĩte. Wĩra mwega. Tu nĩ twake. Tu nĩ twa CEO Dr. James Mwangi milioni 734 ciake nĩ ũndũ wa wĩra mwega. Kana tiguo handĩkĩtwo. Nĩguo handĩkĩtwo rĩu ngugaga atĩrĩrĩ. Ona ici nya cia igũrũ ndirarega. Akona ici nya igũrũ. Atigwo na 730. Ici nya rĩ. Ũndũ ũyũ ũragũthomithia atĩa? Tondũ Equity yumĩte haraihu nĩ ndiramĩona ĩgĩkũra rĩ. Ũndũ ũyũ ũragũthomithia kĩ? Tondũ hena gĩthomo kĩnene mũno haha tũrathoma gĩa Equity. Ndũĩ rĩu tũtingĩrwo mathĩna marĩa magereire. Nanyita rĩu andũ magĩe na kĩndũ gĩtagwo rĩrĩ patience tondũ ndagwa yanjĩrĩirie no nĩ yanjĩrĩirie thĩ ĩgathiĩ kũrĩte kahora gũkirĩrĩria na gweterera bora wĩna kĩoneki tahoera kĩoneki kĩu ta kĩhe ihinda nĩ ndĩta rĩmwe Dr. James Mwangi gũkũ atũtarĩria karũgano gake tiguo ti ũndũ ũngĩka atĩ andũ aingĩ nĩ patience ti kĩndũ gĩa gũkũra atĩ ti kĩndũ atĩ marahandire ũmũthĩ mũtĩ ũretwo Equity wakũra watuĩka bengi nene nĩ hena gacĩra karũgendo kau rĩu ona shareholder mekũneo kanyamũ kega ka dividend kaya matekũneo mbeca njega mũno tacoka page 24 they posted a record profit of 75.5 billion after tax shareholder Equity nĩ mwaturambia page 24 page 24 Okodho bado rĩ na andũ angĩ rĩ mekũmenya their fate mweri 29 wa May. Okay. Na unamenya cira ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere kahinda ka mĩaka 8. Nĩ cira wake wa gĩkuũ kĩa mũirĩtu wĩtagwo Sharon Otieno ũrĩa arĩ mũrutwo wa university ũrĩa warĩ na ihu kana warĩ na nda na akĩũragwo kana agĩkorwo oragĩtwo 2018. Koguo rĩu kũrĩ mweri 29 mweri wa 5 mwaka ũyũ nĩguo igoti rĩgatua itua kana ũrĩa warĩ governor wa Migori Okodho Bado na andũ angĩ erĩ meitemi manyitire gĩkuũ-inĩ gĩa Sharon Otieno. Given the many volumes of proceedings and the many exhibits in this matter, as well as the lengthy submissions filed by parties, and the court will need sufficient time to prepare judgment. And for that reason, I propose that I reserve the judgment until May 29, 2026. Ne justice wetagwo Githua uraigire uguo. Jaji Cecilia Githua niwe wina cira ucio. Njira kama mundu ni agĩa na thayũ. Ni ũgĩa na thayũ Ngai. Ndire ndakorwo na cira no ndigocira mundu no akorwo na thayũ. No kĩimagine ũkĩrwo atĩrĩrĩ atĩ itua rĩa cira waku rĩ rĩgakorwo rĩ mweri 29 wetano. Thikũ icio ciothe ndũngĩgĩa thayũ. Nĩguo he maũndũ merĩ mathumbũra mũndũ mũno cira na mũrimũ ndũkanende maũndũ macio akuĩ nawe cira na mũrimũ nĩguo manikuci anjĩraga rĩu nĩ ndĩramenya mwecimũra mwena wake wĩtagwo George Kariuki rĩ GK kana wa kũrĩa Diarĩ he handũ nyendete mũno hetagwo Ngurumo Road Ngurumo Road nĩ njũkũ nĩ Dia harĩa kĩbĩrĩgu ĩrĩ nona kĩbĩrĩgu harakĩrwo hau kĩbĩrĩgu mũno he handũ mũndũ atonya na gabara gatonyete ũguo gatonya handũ hega mũno nĩguo ũkwenda ndĩmũrike ũrĩa reta tũratathi ũmwĩre atĩrĩrĩ andũ agatũra kau na ngoro nĩ kanini rĩ gabara kau nĩ gathiaga rĩmwe kwaura gakarehe thĩna na nĩ njũĩ nĩ ekũnyitanĩha hetagwo Ngurumo Road nĩ ha mũrata wakwa wĩtagwo Kariuki wa Comfort Homes nĩguo rĩu rĩ githĩ ndũwe mwacimi wa George Kariuki niwe wĩna barabara cia bũrũri niĩ kĩrĩa kĩmakĩtie nĩ billboards iria ciĩ barawe nĩ irendia guoya tũkũmũria kĩũria gĩkoniĩ billboard icio na mũthenya wa ira naguo ararĩ na igongona inene rĩrokĩtwo nĩ athuri kuma ng'ongo na ng'ongo nĩ ndona rũgano rũu na ndona arekĩrĩte gĩtukũ kĩega mũno kĩa white gĩtukũ na nĩ ngũkuonia mbica thaka mũno na njega nĩ tũkũmũria atĩrĩ arenda atĩa. Very good. Na nimũrĩkania nake rĩ ni ũkũndigana ndagĩtarĩ wa magego wĩtagwo ndagĩtarĩ Peter Irũngũ tũthomithia andũ ũhoro wa magego na kũmenyerera magego maitũ na ciũria iria mũndũ agĩkorwo nacio ciĩgiĩ ũhoro wa magego. Thengiũ mũno. Good morning. Unda maĩ yathũrwo matayo nĩ njahĩko yathũrwo matamayo nĩguo maitũ anjĩraga